Uguo Father Gachagua huji ha ithuĩ nĩ twahotereirio nĩ atumia na nĩtwetĩkĩrire. Niĩ Father Gachagua niĩ ndĩ wa kanitha waku wa kuuga atĩrĩrĩ atumia nĩ mathaithũ. Niĩ wakwa ndĩmũthaithaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ndakae kũnjũkĩrĩra tondũ ndingĩaga thayũ mũciĩ. Maũndũ makwa nĩ mekate tondũ gũkũ nja nĩ kũũru mũno. Rĩu ũrenda maũndũ maritũhana gũkũ nja rĩ ũkona gwa gwĩkate. Koguo niĩ Father Gachagua ndendekania nawe na niĩ wakwa ndĩmũthaithaga mũno nyina Gachagua ona ngĩrethĩrwo na itehĩtie ngauga ndetĩkĩra mahĩtia nĩguo nyone tha mwana wa kahĩĩ hatĩka-inĩ. The seed carrier, the boy child is in trouble. You may push Rigathi Gachagua around, but please let the work that he did for 2 years of saving the boy child remain. Leaders come on maya tutirigane. Okay, jugia trere. Mutumie mukire kinyo ando itu muri ando. Muchoke matoe. Mura mathoma meba ya wake amani uri kinya. Mukire ki katika na niye gikeno gya kwari. Ajue nimeona siku hizi ambayo inavazi kuongea. Unajua kuna watu wanasema na huyu Rigathi Gachagua hana pale bunge imekasirisha raia. Mbona watu watoki kwa barabara? Hawakishi moto, hapigi kelele. Hiyo si tabia yetu. Sisi si watu ya barabara. Sisi watu ya kupiga kelele. Sisi tukiona tunanyama. Iko siku tunafanyanga vile natakika. Ile mtu yomuthenya ucio ni uriku. Mukira ki muyumirerie. Twahurirwo na muthungu tukiyumireria. Tutire twariganirwo. Tukihurwo ni moi miaka 24 tutire twariganirwo. Ona maya tutirigane. Mutumie mukire ki mucoke mawira muthenya wake amani uri kinya katiguo. Na niye gikeno gyakwa ri wajumbe mumeona siku hizi ampewi nafasi kuongea kwa sababu ile tabia mmefanya pale bunge imekasirisha raia.